Maya nĩ mamwe ma marĩa tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Speaker Kingi kuregana gukindira mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa moho wa Azimio bunge-inĩ ĩno. Jeremiah Kioni kuga watho ndũnarũmĩrĩrwo akĩeherio ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Rũhonge rwa wandĩkithia wa mũingĩ nĩ rũrĩheaga ciana namba ya mwanya igĩciarwo. Famĩlĩ ĩmwe ya Rongai kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa ataxia ũrĩa ũgũmagĩra mĩkiha na icoka cia mwĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inoro TV. Oro haria ũngĩkorwo wĩroreire ceceni ya Inoro TV maya nĩ mahinda ma gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ mũtaũri witũ na njĩra ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui njĩragwo Ken wa Kuraya. Niĩ titagwo Jabi wa Njaũ tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ seneta a ngwatanĩro ya Azimio nĩ marutĩte mũkana wa kũhagũra speaker Amason Kingi nĩ kũrega gũkindĩra mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa mwahũ ũyũ bunge-inĩ ĩno. Seneta matuthurĩte gĩcanjama kĩrĩa gĩthararĩtie kwa ihinda cikaro cia mĩarahũko na maugĩte matigũtigithĩria nginya mogarũrũku maya makinyanĩrio. Waweru wa Nyambura nĩ ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ na riboti ĩno. Gũtabania mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa bunge ya Senate mwahũ-inĩ wa arĩa nini ũrarĩ ũndũ ũmwe no kũũkinyanĩria nĩ honge rwaciambĩkĩirwo ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nyũmba-inĩ ĩno. Minority leader, please don't approach the chair again. Go back to your seat. Don't approach the chair again. Don't approach the chair again. You and Kina Odrima, please resume your seats. Mogarũrũku-inĩ marĩa maratabanirio mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, Ledama Olekina arabararirio nginya gĩturwa-inĩ kĩa mũhiũria wa Muchalisha mwena-inĩ wa arĩa nini kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Fatuma Dulo. Edwin Sifuna atugĩtwo na gĩturwa kĩa mũnini wa mũhiũria wa Muchalisha kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Ledama. Stewart Madzayo na Enoch Wambua megũikarĩra iturwa ciao ta mũtongoria wa arĩa nini na mũnini wake. Because once they have stated clearly and publicly that they have left the Azimio coalition and moved on to the other coalition, then they should go and be given positions in the other side of the divide. Lakini tumetoka mbali kwa masuala ya upinzani na hatutakuwa tayari sisi upinzani ufe mikononi mwetu. Tutakufa sisi kwanza ndio upinzani umalizike. Nothing will continue in that house until the speaker does what the standing orders say for him to do. It is not for him to find out what happened. It is not for the speaker to prefect political parties. Munini wa speaker wa Senate Kathuri Mũrũngi ageretie kũiguithia seneta Azimio atĩ itua rĩa mogarũrũku maya rĩngĩkindĩrwo nĩ speaker Amason Kingi, ĩndĩ seneta aya manyitĩrĩire atĩ speaker atarĩ ho munini wake no arute wĩra ũyũ na maroiga atĩ gĩkĩ nĩ gĩthiũrũrĩ kĩngĩ kĩa gũthararia ũtungata wa mũng'ethanĩro. We are seeing a house that is totally being disorganized by the speaker, which we shall not condone. But what we are seeing is that we are seeing an incompetent speaker. So this house has got no choice but to begin the process of removing. Seneta a ngwatanĩro ya Azimio maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra gũkungio wara tondũ kwanakorwo na mogarũrũku ta maya bunge-inĩ o ĩno ta rĩrĩa Moses Wetangula ahagũrirwo ta mũtongoria wa arĩa nini na Kipchumba Murkomen akĩrutũrũrwo gĩturwa-inĩ kĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ na maita maya merĩ andũ matiathiũrũrũkirio ta ũrĩa marekwo kahinda-inĩ gaka. Ngĩribotera Inoro TV kuma cikaro-inĩ cia bunge ya Senate, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Raila Odinga na atongoria angĩ a ngwatanĩro ya Azimio nĩ marugamĩte na ũrĩa ũreheririo ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni. Atongoria acio mekinyĩtie wabici-inĩ cia Jubilee iria timu ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũmbunge Kanini Kega ĩraingĩrire mũthenya wa gatatũ makiuga mũbango wa kweheria Kioni ũbangĩtwo nĩ thirikari. Wanjiko wa Kimani nĩ aratarĩria. Muthenya umwe thutha wa timu njerũ ĩrĩa ĩroirio atongoria wa kĩama kĩa Jubilee ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Yala Kanini Kega gwikinya wabici-inĩ cia kĩama kĩu na kuga nĩ ambĩrĩria wĩra ĩkĩeheria Jeremiah Kioni na David Murathe. Rĩu na atongoria ngwatanĩro ya Azimio matongoretio nĩ Raila Odinga nĩ mekinyĩtie wabici-inĩ icio na kwagira ikinya rĩu kĩene. Tumeona vitisho ambayo inatoka kwa serikali ya haramu ya Bwana Ruto na vibaraka vyake. Wanajaribu kurudisha nchi hii chini ya utawala ya chama kimoja. Wanajaribu kuvunja vyama vingine vya kisiasa. Tumeona wabunge ambao walichaguliwa na wananchi ndani ya vyama ambao ziko chini ya muungano ya Azimio wakipelekwa kwa mnada kule Ikulu. Wengine wanasema ati wanaenda kule kutafuta maendeleo. Hakuna maendeleo Ikulu. Wale wanaenda kushauri tumbo yao. Tunajua kwamba kila mmoja kienda kule napewa shilingi milioni 5. Hiyo milioni 5 akichukua atapeleki kwa watu wake. Hiyo ni kwa yake ya kibinafsi. Tumemwambia Bwana Ruto, wewe ni mwanafunzi wa Nyayo. Na baba yako alijaribu na hakuweza. Wewe mwenyewe utajaribu na utaweza. So within Mount Kenya region, you may not come across genuine Jubilee members of parliament. People who have faith in the cause that we are committed to. Atongoria ya maruga kweherio gwa Kioni ni ũndũ warĩ mũbange nĩ thirikari kugerera Kanini na timu ya bunge ya kĩama kĩu arĩa maroneka makinyita thirikari baru hamwe na wabici ya wandĩkithia wa ciama cia ũteti. And there from there they were to go to Naivasha, present their resolutions to William Ruto in Naivasha where he was meeting the governors, and prepare themselves to be paraded in Nakuru during the prayer rallies. That was a script prepared and executed from State House. The meeting in Salova had even elements of people from the Registrar of Political Parties. Gũkĩrĩ ũguo atongoria aya nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na mĩcemanio ya kũhinyĩrĩria kĩrĩa metĩkĩtie nĩ wathani wa gĩthũri ũratongoria bũrũri makĩambĩrĩria na mahoya wabici-inĩ cia commission ya IEBC ĩrĩa marauga ĩratongorio nĩ thirikari. Kesho tutaenda kule Kisii County. Tutatoka kule upande ya Keroka. Tutaingia Keumbu. Mwisho tutaingia Kisii mjini. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Wanjiko wa Kimani. Mwana wothe ũgaciarwo kwanjĩrĩria tarĩki 1 mweri ũkĩte akaheo namba yake kĩũmbe nĩ thirikari ĩrĩa egũtũra nayo mũtũrĩre-inĩ wake wothe nginya wa gĩthomo na ĩkeherio mabuku-inĩ ma thirikari mũndũ akua. Rũhonge rwa wandĩkithia wa mũingĩ nĩ rũheanĩte ũhoro ũyũ rũkiuga gũkoretwo na riboti ngũrani ciĩgiĩ andũ itaratwarana na rĩu thirikari ĩrenda kũgĩa na riboti ĩmwe tu kũrĩa nao andũ agima mekũheo namba ya kũmakũrana ĩrĩa marĩhũthagĩra wĩra-inĩ wao na ĩrĩkoragwo ng'enda-inĩ. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Gĩikaro-inĩ na memba a ngwatanĩro ya arũgamĩrĩri a andĩki a mohoro mwandĩki mũnene wa rũhonge rwa wandĩkithia wa andũ Baruthi Professor Julius Bitok augĩte atĩ mwana wothe ũgaciarwo kwanjĩrĩria tarĩki 1 mweri ũkĩte wa gatatũ handũ ha kũheo namba ya gũciarwo ya birth certificate ĩrĩa acokaga gũtigana nayo akinyia mĩaka 18 akĩheo kĩbandĩ akaheo namba yake kĩũmbe ĩrĩa egũtũra ahũthagĩra maũndũ-inĩ make mothe kinya rĩrĩa mũndũ agakua. And it will be a number they will use as their birth certificate number. It will be their index number when they go to primary school. It will be their index number when they go to high school. It will be their ID number when they get to 18. It will also be their KRAP number. It will be their NSSF number, NHIF number. Na wadu arĩa makinyĩtie mĩaka 18 onao nĩ mekũheo namba yao ngũrani ĩhana ta ya kĩbandĩ ĩrĩa ĩrĩkoragwo nenda-inĩ no gũtirabatara wandĩkithia mwerũ gũkinyanĩria maya. The current ID card
We are going to graduate it from the second generation into a third generation ID, which we are now calling National Digital Identity Card. Ona wadikithia wa athami a bara makiria ngiri 600 aria methareire guku bururi-ini ni ugutafanio na metikirio gucoka kwao kana matuike raia a guku bururi-ini niguo manyite itemi hari ukuria wa bururi. Thirikari yugite gukoretwo na mathabu mataratwarana ma muingi na maundu ma muingi na riu irenda gukorwo na ithabu rimwe tu. We want to create one database for the entire government so that every time you go to a database in NRB, it is the same database in immigration, it's the same database in CRS, it's the same database in KRA, it's the same database in NHIF. Haduini Hainoro TV, jitagwo Harun Joroge wa Maina. Then at that moment, o mwaka shiringi bilioni 1 cia kuriha igoti niciuraga kumana na mai maria matabagio na njira cia Google matekurihirwo. Akiaria hindi ya gukura miferethi ya mai iria ikiritwo mugaru na watho kaunti-ini ya Nairobi, mwandiki mukaru ministry-ini ya mai Promotional augite makiria ma andu 100,000 kaunti-ini ya Nairobi matirihaga mai, akirutira mukana aria makunyitwo matambitie mai mugaru na watho. Masewadi ya murithi enohoroshe makiria. Ni komishna wa gitaro gia gatagate akiaria na andiki ya mohoro wa ofisini yake. Shisia atariria ati mafagite kunyitanira na honge cia thirikari kunina njohi ino kaimana. Na tugacoga muhera ni undu wa ripoti iyo. Tugithie na mbere ni ati areithi a mahiu tugethina mbere ni ati ni o mwaka shiringi bilioni 1 cia kuriha igoti ni ciuraga kumana na mai maria matambagio na njira ya Google matekurihirwo. Ripoti iyo ni tukinyire na njira igwete riketumia mukiria. Itora-ini ria plot 10 gicigo-ini kia umbunge kia Embakasi kaunti-ini ya Nairobi ni kumugururio wa gukura miberethi ya mai iria ikirito mugaru na watho wa mbere mwandiki mukaru ministry-ini ya mai Promotional akiuga mubango uyu ukite niguo gutigirira mundu wothe ni aramukira mai matheru. Operation is going on. We have disconnected those illegal connection, and today this is the 5th operation after we have moved from town to town and center to center. Rono ogete bakube nuthu ya andu aria mabuthagira mai kaunti-ini ya Nairobi matiribaga igoti na iguru ria uguo mai macio manangikaga na njira itagiriire. Out of 360,000 customers in Nairobi who are connected with treated piped water, only 250,000 pay for water. Kuratuika thirikari yurago ni ciringi bilioni 1 o mwaka cia kuriba igoti rubonge-ini rwa mai, mbeca iria ciagiriire kubuthika bari waki wa demu iria ingiongerera unyagia wa mai ma urimi na mabuthiro bururi-ini. Despite that very low cost, we still have challenges in people paying and also wrong disconnection, to an extent that a place like Nairobi, a well-established city, up to now, we are still crying of no water in our houses. Mugururi uyu uri gukorwo kithina mbere kwa ibinda ria thiku 100 bururi-ini, ministry ya mai yugite ikwethana na aria mambite miberethi mugaru na watho na aria mekunyitikana mekwerwo ikinya ibio ria watho. And in the event the illegal connection is disconnected and someone go ahead and reconnect, that is a very serious criminal offense. Maya moketerere thirikari irabanyukana na waki wa demu 100 bururi-ini igitanya kuninira a Kenya mathina ma wagi wa mai na makiria riria kwara. Ni mukana muroro urio beanetwo kuri andu aria manyitithanagia mai thiini wa county ya Nairobi na bururi uri wothe matari na marua. Guku thirikari ikiuga ciringi bilioni iria ciuraga o mwaka kumana nao kwaga kureba igoti riu uyu ni undu mubitukani mabinda. Ngeribotera Inoro TV ndi mwena wa Embakasi kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Masi wadia wa Muriithi. Na twambetikirie oro hanini tugicokereria twina mangi maingi.
interested in learning the Kikuyu language and culture? I should welcome you in Kikuyu. Wemwega, which means hello or hi. Viusasa brings you the village girl. In Kikuyu we say kairetu gagisaki. Learn some catchy phrases in Kikuyu. Kokoriga tadarama. When someone says that, means that they will beat you like a drum. Tongue twisters. You will also learn emerging trends that are being intertwined into the Kikuyu lifestyle. Catch this new and exclusive show of The Village Girl, only on Viusasa. There is so much entertainment on Viusasa. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witowe wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Muriega jetagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads. Woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugacoka tugaguthomithia mitaratara iria fatarite kurumirira ukigura mugunda. Twena mugunda Juja wa 595 na Joska ni 395. Tushara na Roiro Town kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. A mosquito can enter from anywhere and prevent you from having a peaceful good night's rest. This is why I recommend the Motindum liquid electronic device. The Motindum powerful formula reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Pepsodent ni moya tethi ngima umwe hari ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga tulima na kugitira magego kumana na wenjeku niguo akure emwendi gutheka. Go smile kwevata. Comfort Homes, jorwa shewendi wa migunda na waki wa manyumba nitukureheire project njeru niyo Kitengela Lenchani Phase 6. Goko no urime amukure na mae, thitima, barabara njega na mabataro mothe maria mabataranagia kuri muingi. 50 by 100 ni ciringi 300 uka deposit 10%, balance ukariha na mwaka umwe na title deed surety. Site visit ni o muthenya. Oho turi na broti miena ta Mwea, Olkalao, Mai Mahiu na kungi kuingi. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0716-833-358 o rĩngĩ 0716-833-358 kana ũtũcerere Nairobi Information House, Kitengela nĩ Newton House na Bypass Kamakis. Orĩngĩ nĩ twacokereria tugithi na mbere mubunge wa Pokot ya muhuro David Kosing ni anyitĩtwo na gũtwarwo cikaro-inĩ kana gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa rũhonge rwa borithi ũtuĩria wa ũmaramari DCI barabara-inĩ nene ya Kiambu. Atongoria kuma kaunti ya West Pokot nimekinyĩtie wabici-inĩ ici kũrũgama na mũmbunge ũyũ ũrĩa ũnyitirwo mathaa manini mahĩtũku. Mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui mwena ũcio wa DCI mwena wa Kiambu tunyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atumenyithie ũrĩa maũndũ mwena ũcio maikaire. Njenga wa Wambui angĩkorwo nĩ ũranjigua. Ngatho makiria Jabi waja wikurugo mwena wa studio noguo waiga ni uhoro wa ma thĩinĩ wa kana mathaa kĩndũ ma thaa 11 gwĩrorete mũmbunge wa kũrĩguo mwena wa kũrĩguo Pokot ya muhuro David Kosing ni akorwo akinyitwo akiuma wabici yake nyũmba-inĩ ya KICC mũciĩ mũnene wa Nairobi na akorwo akirehwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia gũkũ
wabici nene cia ruhonge rwa thuthuria DCI na kwa ihinda riri eguku thiini no tutire turamenya kiria hihi akorwo akinyitirwo kana kiria hihi kiragithie na mbere no kwina riboti ireiga ni akorwo kana anyititwo akigwetanio kana akienda kuhungwo mahuri ni undu wa maundu matiganite umwe wamo ni uhoro wigie aishi mahiu ikuririkana kuri uguo Rift Valley ya kuri uguo muna gitara gitaro kia Rift Valley nigukoretwo kwina uhaguku wa ugiteri na nginyagia thaici uguo thirikari ni yaniriire curfew county kana miene imwe ya county ya Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo na miene imwe ya Laikipia Orodomwe na Samburu na ni thutha wa thirikari gukorwo ikianirira kana ikihe aishi mahiu kana ario the mena raita o mothe kuma mishiga rithathi kana indo ciothe ikoragwo ikihuthirwo hindi ya bara makorwo magicokia indo icio na matigukorwo makioerwo ikinya o riothe na thutha wa thiku icio ithatu gukorwo igithira hatari ono mwocoketie thirikari irakioya ikinya ya gukorwo igitabania kana ikiheana curfew kuga ati riu kwa kinya mathaini ma hwaini gutiri andu marakorwo magitikirio gukorwo makigithiururuka kana mundu gukorwo na mahio kirithia na uguo waiga Jabi Wajao ni ndaigwa wagweta kwina atongoria kuma county ya West Pokot marikitie gukorwo magigikinyia wabici-ini ici cia DCI na nituona senator wako Julius Murgo akiingira oro ndumwe na mubunge wa county yo etagwo Rail Otum Chepche Tindi Rodomwe na speaker wakuo Rodomwe na mubunge wa Pokot ya Rugogo na onake mubunge wako riguo mwena wa Sigor onake ni akorwa gikinyia no the ni maigira guku wabici-ini ici cia DCI tutiramenya kiria maraririria no kuringana na uria makorwo makiuga ni ati mokite kurugama na umwe wao no ni tugukorwo tukiamba hema haha mwirori wa Inoro TV tukorwo tugikikurehera imwe kwa imwe maundu uria marathie na mbere makigariuraga no reke thaici ugu nyambe gucokerie mwaro Ken wakora ya mwina Jabi Wajao mwambe muthie na mbere na gutumenyithia uria kona itiganite cia bururi wa Kenya iregariura kimohoro Jega waboine tugothi na mbere na kunyitanira nawe mutamburuko-ini witu wa thaa ithatu nigetha tumenyithie maria mangi mekorwo maumirite mwena ucio na tugithie na mbere ni ati arithia amahiu kuma county ya Wajir na aria mathamire county ya Garissa magisharia mai na nyeki amoritie thirikari ya Wajir kumatumira uteithio wa irio na mai hamwe na kumahudura na mucii kuona mahiu maingi ni marikitie gukua aikari aya makaire magavana a county cia rugongo rwa irathiro ria bururi kurugamia mihango yothe ya uthii wa na mbere niguo kungethanira na maruru ma ng'aragu riri thirikari nene yuritio kwanira ng'aragu ta ugwati wa bururi Mwangi wa Mainani aratariria Bisha ino yake haya magana ma mahiu makuetanio turatungana nayo matura-ini maingi ma kaunti ya Garissa kuria arithia kuma kaunti ya Wajir mathameire makigeria kuhonokia mioyo yao hamwe na mahiu thafarini ya gwetha mai na nyeki. Hata kama ni Wajir South, Wajir East, hakuna mtu wa Wajir imebaki huko. Watu yote wafukaji wamekuja hapa, aidha gamia, ng'ombe, mbuzi, na kila mmoja mahali ako anajua watu wa Wajir walikuja bandia ya Garissa. Mahiu maria matigarite matire na hinya na arithia mari na keha kuona mahiu mao magikua ende matire na weki. Arithia marauga maingi ma mahiu matiakinyire kaunti-ini ya Garissa kuona makuireire njira-ini. Gamia anakusha, ng'ombe pia anakusha, kidogo kidogo mbuzi na baki. Kila mtu yani 50, 60, 40 hivi. Na wale walibandisha hizo vitu gamia na mbuzi kwa trela, ile kila gari imeleta kama watu mbuzi 3 ama 4, hii ingine yote amekufa juu ya gari. Ona mioyo ya ikarire wiri hatikaine riri ciana nyingi iremetwo ni guthie na mbere na githomo. Aikari aya riu marenda thirikari ya kaunti ya Wajir kumahudura na mucii kuona ngamira, mburi na ng'ombe iria methagira uturo irakua imwe kwa imwe. Wacha ng'ombe watu alianza kukufa, hajakufa lakini kuharibu kukufa. Sasa tunaomba serikali wa Kenya, wale wa siasa wa Wajir, tena hasa gavana ya Wajir Ahmed Abdullahi na wale wengine wa MB
aokoe watu yao. Na wakati Ruto aliapishwa anasema kuna Mkenya atakufa kwa ajili ya njaa. Na sahi watu wa karibu kufa. Thirikari nene yuritio kwanirira ng'aragu ta ugwati wa bururi riri magavana kaunti iria ihutitio muno moritio gutiganiria maundu maria mangi mothe na guthara mioyo ya andu na mahiu. You suspend development. Maendeleo labda itakuwa afya na elimu na ukame. Mambo ya kutoa barabara, mambo ya kutoa manyumba, hiyo itakuwa baadaye. Ihinda-inĩ rĩrĩ namba ya Kenya arĩa mahutĩtio nĩ ng'aragu ĩrũgamĩire milioni 5. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Family mwe ikaraga tauni ya Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũritũ andũ matoi muno ũrĩa ũhutĩtie mũtumia mwene mũciĩ na ciana ciake igĩrĩ. Mũrimũ ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta ataxia wacemire mũciĩ ũyũ mĩaka 22 mĩhĩtũku na ũkĩonjia Masenyo Kabi, na rĩu mũrigo wa mũthuri we kũmũrũmbũiya nĩ ũritũhĩte ona makĩria thutha wa ciana ciao kũgĩa mũrimũ ũcio irĩ ng'ima. Miaka 37 mihituku riria David Mwaniki na mutumia wake Masenyo Kabi mahikanirie mari na megutha na cioneki nene iguru ria family yao gutanagia thina wa murimu uria wa makorire miaka 22 mihituku na kuojia mutumia uyu. Hari murimu wakorire mutumia wakwa na ukimugiria athie tondu no affect nerves na utakuruta wira aikaraga nyumba atiaga umudi na wheelchair. Ni disabled na tikuda huona gada mwidi mudaka. O makigieka kumenya murimu uyu ni uriku, nyina wa Nyokabia kirwara na agikua, na thutha ucio mware wa nyina na ario a nyina eri onao makigia na thina ota uyu. Na immediately tukiapiria gwika research nigetha amenye niki kiini kiaguo niki no ni ukoretwo uri sivia tono woragire mai mathainiro. Uthuthuria wa thakame niguo wahithuririe ati thina uria uramugia ni ataxia, umwe wa mirimu iria itoekaine muno na uria uhutagia icoka cia mwiri. Dalili ciaguo ihana ta cia uriu, kuona utumaga ciega cia mwiri itige kurutithania wira, miario yaku ikegucia, ukaremwo ni kuria na kumeria irio, na mithiire ikarituha ni undu wa gutuguga na kuinaina. Mwanake wa mucio uyu uria wari mugima na nginya akagia na family, onake no acokire kurwara na kihiko giake gikiharagana na agicoka mucie. Thutha ucio ona mwari wa nyina no ambiriirie gucemwo ni thina uyu. Ndari mwanake wena hinya biũ na nderutagira wira no kindu ya thagu murimu ni wanjirie kundoria no gradually ukahora. Ndari mundu muhiku miaka 8 afuru miaka 2 mithiru arabia kona ndabia kurwara aranyigata. Murimu uyu uria ni wa ndira nduri kihonia, na utaro uria mahetwo ni ndagitari ni kuriaga irio cia gwikira mwiri hinya wa kwegitira mirimu o hamwe na guikara makinogoragwo ciega. Kuri dawa cia calcium magiro no kunywa, kuri cia vitamin cia ku boost system yao magiro ni kunywa. Weruteri wa Mwaniki hari gutungata family yake niguo watumire mwaka muthiru ahikie mutumia wake na gicuhi, undu uria wagegirie andu aingi kuona ari ogiteini gia gwikua. Guoya munene uria ari naguo ni uria angirigiriria ciana ici cia ciana ciake gukinyirwo ni murimu uyu wa ataxia, akiuga ndangienda kuona mundu ungi family-ini yake akigieka. Koguo nitirageria always kumenya kana gigi kuyu kuri kitu tungiruta kitarutirwo riu mwena wao. Gatagati ka mathina ma murimu uria ugumeire family ino ya Mwaniki, undu umwe wa mwanya nao othe ni ati matirekete thina uyu urage mwihoko wao wa guthie na mbere na uturo. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Rongai kaunti-ini ya Kajiado, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com.
eneo rina mubango wa kugura broti thiini wa gated community horeru wega. Gaka ni kanya gaku ka mwisho ga guikara thiini wa Victory Gardens Kitengela iria ihaririirio ni Optiven. Gated community no iri na barabara cia thiini cia maram, solar street lights, mai na thitima, parks cia kuhuruka, miti mihande rwere-ini rwa internal streets, no broti nini digaru. O wale a ciringi 379 ni turagucokeria 6,000 iri ta cashback nigetho tuge mwendwa waku. Tuhurire thimu kuhetukira 0790 300 300. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gwa kahinda ka miaka 18 Juhudi Kilimo Microfinance makoretwo magiteithĩrĩria arĩmi na ahũri a biacara kũmahe loans itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia biacara ciao. Rĩu Juhudi Kilimo Microfinance twina loans ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri a biacara, check of loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Wĩke interest nĩ ya thĩ biũ. Thimũ nĩ 0709 692 000 wandike SMS kugerera 20103. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria, and the reason being a mosquito? We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortin Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortin Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortin Doom, Kenya's #1 choice. Nĩguo wĩgwatĩre mũgũnda prime kũndũ kũrĩa kũrakũra na rĩti nene mũno mwena wa Malindi, Dhahabu Land Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Prestige Gardens Phase 1. Nĩ brotire dakika 25 kuma Malindi CBD na nĩ ihutĩtie barabara ya Salagate Bypass. 8th acre ũrenderio na introductory offer ya $1,100. Gũkũ no wake mũciĩ waku, holiday home kana wambia project ya ũrĩmi. Namba ya thimũ nĩ 0707 177 177. Origi tugakomokera mitambo-ini. Tugethi na mbere nĩ atĩ arutwo 16 kuma kaunti ya Kajiado nĩ marahoya ũteithio wa mbeca kuma kũrĩ mũingĩ nĩguo mahote gũthoma. Arutwo aya magĩte gũthiĩ thukuru thutha wa aciari ao kũremwo nĩ kũmarĩhĩra abithi thutha wa mahiũ mao gũkua kumana na ng'aragu, na nĩmo marehokete kwendia nĩguo mone mbeca. Rĩrĩ arutwo a kĩrathi gĩa form 1 maraingĩra kiumia kĩao gĩa kerĩ kĩrathi, kũrĩ arutwo matarĩ maraingĩra kĩrathi gĩa form 1 kumana na wagi wa mbeca cia kũgũra indo na cia kũrĩha marĩhi ma thukuru. Amwe a arutwo arĩa mataingĩrĩte cukuru marĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa matuĩte itua rĩa kũhoya ũteithio kuma kũrĩ mũingĩ nĩguo mathome. Tumekaa nyumbani tukaona hatuwezi saidika, tukasaidiwa na mwalimu mkuu wa Kajiado kukuja kutembea kuomba msaada ili tufanikiwe. Tumeenda kutafuta Equity tukakosa, sasa tukaamua tuje kwa barabara tuombe usaidizi. Tukaamua kuzunguka leo ndo tujaribu kutafuta ufadhili kama kuna mtu yote ataguzwa. Othe 16 mathiũrũrũkĩte tauni ya Kajiado mũthenya mũgima marĩ na mwĩhoko wa gũteithĩka na mbeca. Ũmwe wa maũndũ marĩa mahatĩrĩirie aciari ao nĩguo maremwo nĩ kũrĩha marĩhi ma cukuru nĩ riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo. Tulikuwa na ng'ombe mingi kama 50, ukame ulikuja wote wakakufa. Nilipata 361 nikaitiwa Matungulu Girls, lakini sikufanikiwa kwenda kwa sababu wazazi wangu
hawana pesa ya kunilipia. Wenzangu wameitwa shule lakini bado sijaitwa. Ningependa mfadhili yeyote ajitokeza nisaidie niweze kujiunga na shule, kwa kuwa niliweza kuitwa shule ya Nakuruhai. Umwe wa arutwo aya ni John Kemboi uria wititwo cukuru wa imwana wa Makueni, no muciari akiremwo ni kumurihira. Nilipata alama ya 401 na nilitwa katika shule ya Makueni Boys. Arutwo aya ni hamwe na arutwo angĩ 200,000 aria matara maraigira junior secondary kumana na itumi itiganite kulingana na minista wa githomo Ezekiel Machogu. Niko na wanafunzi wawili kati ya hawa, kwao hakuna, mmoja ni total orphan, mwingine kwao ng'ombe zote zimeisha. Hata kula ni shida, wacha hata kusoma. Kwa hivyo kama saa hii serikali hatoi mkono, watoto wataendelea tu kukaa. Wameitwa kwa mashule mbalimbali, shule ambazo waliotea kujiunga nazo, na hawezi kuenda kwa sababu gani? Ya hawana chochote, hata nauli ya kufika shuleni ni balaa. Undu ni muhinga hari itanya ria thirikari ria gutigirira gutiri murutwo ono mwe wa guthoma nginya kirathi gia form 4. Girivotera Inoro TV, Jitago Muriuki wa Mushoki. Na tukehoka Ken ciana icio ni kugia na mundu wa wendi mwega ukumahe uteithio tondu ni maroneka mena nyota wa githomo. Oro hamwe na thirikari ya county na thirikari nene tigira o mundu ungerutira gukirugama na ciana icio. Na nguna hau tari ho turatirihera mutamburuko itu wa Inoro hwaini. No tuna mutamburuko ungi wona cihanda thaa 3 no muthiri muthenya wa thimo Thursday tucemanie thaa 3 mutauri tu na njira ya cieko ni Stanley Kinyanjui nie twitagwo Jabi Wajao. Nigetwo Ken Wakora. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo